Utuko wa Jumatatu ya kiumia giki Macharia ari o macharia-ini agĩũthithia gĩũthi gĩa Puru taũni-inĩ ya Mathito Juja na mũirĩtu ũrĩa ũrarutaga wĩra wa kĩrabu ũkũrĩkanĩte ta Cynthia Nakato kuma bũrũri wa Uganda akĩhoya Macharia amumagarie na amũkinyia gwake kũrĩa no ta ũraihu wa mita 300 tu gũtiramenyeka kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. Mũirĩtu ũyũ akĩgarũrũka Macharia na akĩmũthecanga na kahiũ maita 7 na kũmũraga. Mũiki nĩ kũmumagarĩra amumagarĩtie amũkinya gwake redio ũrĩa nĩ koragĩthiĩte nĩ gwĩtũrithia tũrĩa tũtinamenya twakora hũrĩtwo tũhiũ tũingĩ mũno. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩrangiire mũno tondũ amũkorire hau akomete mũthecange ũru piu piu. Niĩ Macharia tondũ nĩ ndĩramũrorire wega biũ ararĩ mũthecange piũ na kahiũ biũ. Macharia ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 23 na ndarakoretwo agĩa na mũciĩ. Arĩ mwanake mũnini mũno, mwanake ũtanatiga bamĩrĩ acoka nĩwe ũcio nĩ atĩ maica make o ũguo. Ũhoro ũcio nĩ ũranihatire mũno ngoro yakwa. No na njuĩrĩ ici ndwathondekire arĩ mũrata wakwa hakuhĩ mũno gũkĩrĩkana mwĩkwĩrwo ũyũ ona tirita rĩa mbere aratharĩkĩra ona kana kũrutĩra andũ mĩkana ya kũmagĩra ngero mwena ũyũ. Mũragi nĩ Mũuganda ti Mũkenya, nĩ Mũuganda no tiwe wa mbere nĩ ahũrangĩte andũ aingĩ, amepiga watu wengi, ajani threatened mimi mwenyewe. Alikuwa anatoa remote ananiambia nitakuwa I control you. Ngero ĩno ĩgĩkũmithio na njĩra nene gũkũ thirikari ĩkĩũrio gũtuĩragia wega ageni arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ kuma mabũrũri mangĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwatio na ndagaoke gũkũ Kenya, tũtiramwenda, tũtikũmwenda nĩ acokio kwao. Tũtikũmwenda egũgĩtũninĩra ciana na athuri. Niĩ ingĩra thirikari itũ atĩrĩrĩ na no ndĩmĩhoe na gĩtĩo kĩmwe kĩnene mũno. Mũndũ rĩrĩa arauga nĩ kũingĩra bũrũri-inĩ wa ũgeni kana gũka bũrũri-inĩ witũ, reke makamenyaga mũndũ ũyũ umĩte kũ na okĩte gwĩka atĩa, tondũ mũtingĩnjiguithia kana mũtwĩre mũndũ akuma bũrũri wake oke athecane na tũhiũ gũkũ na tũigua tũiganĩire. Borithi no marathiĩ na mbere na ũthuthuria gũkũ bamĩrĩ ya Macharia ĩkĩenda kĩhoto gĩthingatwo. Ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũkorwo nĩ mwanake mũnini mũndũ na mĩaka 22 nĩ akuo nĩ ũru mũno no twende kĩhoto gĩtũkĩoneke. Ingĩmera matuĩrie wega biũ nĩgetha gũtikanagie ũndũ ũngĩ ta ũcio. Nyũmba-inĩ ĩno nĩkuo Peter Macharia arakoretwo aumagaria mũirĩtu mathaa-inĩ ma ũtukũ, no kwa mũtino arakorwo agĩtharĩkĩrwo na arathecangwo na tũhiũ gũgĩkwĩrwo nĩ mũirĩtu ũyũ araumagarĩtie na thabarĩ yake ĩrakinya mũthia mita nini tu kuma haha kũrĩa arakoretwo akĩgeria gwĩthara. Ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere ceceni-inĩ ya borithi ya Juja. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Master na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.